Kikuyu artists nĩ magomeirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno magĩcakaya ndeto ya kĩeha mũno ĩrĩkĩtie kũmatũnga na kũmagomera, na ona nginya macambĩki onao makĩyumĩria na njĩra nene mũno na Akenya harĩ gũcakaya na aini na makĩũmĩrĩria mũini ũmwe ũtigĩtwo na ihoru na kĩeha kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Na oho Akenya nĩ manyitanĩire na gũkorwo magĩkũngũĩra Kezia wa Kariuki. It was her birthday yesterday. Na in fact Kezia nĩ atarĩirie na gũkorwo akiumbũra how she was surprised with a birthday party nĩ aini matiganĩte na arata ake, na gũkorwo makĩmũtiga aihũirwo na anyihĩte mũno. Na she shared the wonderful news through her social media page, na mbere nĩ arakoretwo ekũngũĩra na gũkorwo akĩ-announce it's her birthday. Na rĩu thutha ũcio later on in the day she was met with a wonderful surprise from various Kikuyu celebrities and fans, na Kezia agĩtugwo na keki ya mwanya mũno o ta ũrĩa ũrakĩona keki ĩno yake ĩthondeketwo ta mũhiano wa handbag na kĩratũ, arĩ kuonania ũgemu wa Kezia wa Kariuki, na onake akĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ this wonderful thought and also the fact that they took their time na gũkorwo makĩmũkũngũĩra on her special day and made it very special for her. And a happy birthday kũrĩ Kezia wa Kariuki. Na rĩu ndeto irĩkĩtie gũtiga aini na kĩeha kĩnene mũno na ruo na maithori na makĩũmĩrĩria mũini wĩ gatũ ũrĩkĩtie gũtigwo nĩ a beloved family member. He has lost his sister. Na Franco Wasubu no ũrakorwo akĩingĩra nenda-inĩ yake na gũkorwo agĩtũra na gũcĩa ndeto ĩno ya kĩeha mũno. Oho agĩkiuga ma she has left them so soon, na nĩ gĩkuũ gĩtigĩtĩke na family yake maihũirwo nĩ ruo na maithori. Na ona nginya aini onao matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie na gũcakaya sister ya Franco Wasubu. Franco Wasubu's message nĩ ĩno akiuga RIP my beloved sister, till we meet again, gone too soon, Shiko. Na our deepest condolences to the entire family kuri Franco Wasubu. Na aini nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũcakaya na family ya Franco Wasubu makĩmũmĩrĩria, na onao makĩonania ihoru rĩao. Henry Kissinger wa mbere akiuga my condolences to you bro and the family wa Mete the Brand, akiuga pole sana kaka, condolences to you and your entire family. Kenyanya akauga poleni sana, may her soul rest in peace. Josephat Macharia kwa Ibrahim onake akauga God be with you and the whole family. Ona nginya ihĩĩ cia wadauhu onao makauga pole kwa familia na marafiki, may she rest in peace. Na ona ithuĩ our deepest condolences kuri Franco Wasubu on this sad and huge loss. Sister yake Shiko arohurũka thayo.